Nĩ gĩcanjama kĩyumĩrĩte mwena wa Kathome kaunti-inĩ ya Machakos barabara-inĩ nene ya kuma Machakos gũthiĩ Nairobi, kũrĩa rĩu aikari matigĩtwo makĩrorera matigari ma ngari ĩno mũthemba wa Honda Fit ĩrĩa ĩtigĩtwo ĩtarĩ na icicio imwe, o hamwe na marima makĩria ma 10 ma rithathi thutha wayo gũtharĩkĩrwo nĩ mĩkora. Gĩtũmi gĩa tharĩkĩro ĩno gĩtirĩ kĩramenyekana, amu mĩkora ĩrĩa ĩratharĩkĩire ngari ĩno gũtirĩ kĩndũ ĩrehotorire nakĩo, na yarĩkia gũtharĩkĩra ngari ĩno no kũra ĩrorire, no kũrerĩkana kũrĩ na ũhotekeku mĩkora ĩno ĩrakoretwo ĩkĩrũmĩrĩra ngari ĩno kwa ihinda. Kisanga ambao imefanyika hapa ya kwamba kuna watu ambao wamepigwa risasi na walikuwa watu watatu kwa gari, na mojawapo ni ofisa wetu ya polisi kutoka Mwala upande ya Masi, na sababu ya kupigwa risasi hatujui. Kũrerĩkana ngari ĩno ĩgĩtharĩkĩrwo ĩrarĩ na andũ atatũ, na arĩa maraikarĩte itĩ cia mbere marakuire hau thutha wao kũrathũkĩrio rithathi makĩria ma 18, no ũrĩa ũraikarĩte gĩtĩ gĩa thutha ndanagurara, kuona rithathi irarathũkagio mwena wa mbere wa ngari ĩno. Walikuwa wanafuatwa, sababu wenye wamewapiga risasi ni walitokea mahali ambapo walikuwa wametoka. Tunaambiwa ya kwamba walikuwa wameenda hapa chumvi kukula lunch, na wakati walikuwa wanaporudi ndio walipofika kwa hii scene, basi gari ikatokea nyuma na wasuhia na kwanza kupiaturia risasi. Mĩhang'o ya ũthuthuria nĩ yambĩrĩirio nĩguo kũmenya nĩkĩ kĩracũngĩrĩirie tharĩkĩro ĩno, na makĩria kuona atĩ ũmwe wa arĩa marakuire nĩ afithaa wa borithi wa ceceni ya Mwala kaunti-inĩ ya Machakos. Sababu ya kufanya hivyo haijulikani, lakini mara moja tumeanza uchunguzi rasmi na itabainika wazi ni kwa nini na ni watu gani ambao wamefanya kitendo kama hiki. Kile ambacho ningependa kuambia wananchi ni kwamba wawe na utulivu na subira ili polisi wafanye kazi yao. Mĩĩrĩ ya arĩa marakuire nĩ ĩtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ wa Machakos, gũkũ matigari ma ngari ĩno magĩtwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Machakos. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Mũthoni.